Thibitarĩ-inĩ wa itũũra rĩa Waithaka Dagoretti gũkũ Nairobi, tũrakora Ann Thũmbĩ agĩthiĩ na mbere kũheana ũtungata wa ũrigitani kũrĩ arwaru makĩria atumia na ciana. Kuma gũtheca ciana na atumia aritũ hamwe na kũheana motungata mangĩ marĩa maheanagwo thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ann Thũmbĩ akoretwo akĩruta wĩra gũkũ thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma mũrimũ wa COVID-19 wakinya Kenya mĩeri 2 rĩu, akĩrutĩra gũteithania na atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ kuona we nĩ MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi. Na makĩria ũguo ngoragwo ndĩ nurse, Kenya registered nurse, na nĩndonire hena bata rĩrĩa gwatuĩkire kwĩna mũrimũ ũyũ wa COVID, ngĩona nĩ wega njũke ndĩrutĩre heane skills ciakwa makĩria mũno kahinda gaka tondũ nĩguo cibatarĩkanĩte mũno. Ngĩandĩka marũa kũrĩ Ministry ya Health kũhĩtũkĩra director wa county wa health wĩtagwo Dr. Koyo, ngĩeterera response kana ngĩeterera macokio nĩguo mandũmĩire macokio makĩnjĩra no thiĩ health center ĩrĩa ingĩigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ, na rĩu koguo nĩ njũkaga Waithaka, na rĩrĩa rĩngĩ itarĩ haha nĩ thiaga health center ingĩ. Araheana ũtungata wothe ta ũrĩa angĩathwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ gũtekũmakania kana we nĩ MCA. No thiĩ maternity, no thiĩ mwena wa antenatal, no thiĩ postnatal kana rĩngĩ kinya family planning, but ũndũ ũrĩa wa mbere ndoka gũkũ nĩ kwamba gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ corona. Ta rĩu ũngĩrora facility ĩno ya Waithaka nĩ ikuhanĩrĩirie mũno na Kawangware, na Kawangware nĩ kũndũ kũmwe kũrĩa kũronekire kwĩna corona nyingĩ, tondũ ona nĩ gũkaga kinya arwaru a Kawangware nĩ maroka gũkũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atungati a arwaru guothe thĩinĩ wa thĩ. Mũrwaru agĩũka thibitarĩ, mũndũ wa mbere ũrĩa amitaga nĩ nurse, na nurse hau agathima ta ithimo iria cidiagonicaga. First of all, nurse akorwo nĩ ta maũndũ ma kuona atumia aya aritũ, nĩo makoragwo makĩmacugurĩkĩra. Akorwo nĩ ta gwa ciana, nurse nĩwe ũthecaga ciana immunization. Akorwo nĩ nurse no ũkũriniki mũtumia ũcio family planning. Nurses acio nĩo mamũkagĩra atumia aya aritũ. Our nurses have been at the forefront in this fight against coronavirus as the first point of call in our various health facilities. These healthcare workers make tremendous sacrifices every day. Ona gũtuĩka bũrũri-inĩ na makĩria mahinda-inĩ maya mũrimũ wa COVID-19 ũgũmĩire thĩ yothe, atungati a arwaru mathiĩte na mbere gũtigwo na thutha nĩ thirikari. Risk allowance ya nurses nĩ yagĩrĩirwo kuongererwo, tondũ ta rĩu ũngĩrora mena risk nyingĩ mũno. Indo ta icio twauga PPEs kana indo icio cia kwĩrigĩrĩria mũrimũ wa corona, tũrore kinya andũ arĩa marĩ haha thĩ, mathĩna ta maya. Rĩu twacoka kũrĩa county, na nĩ ngũhoya ona mũheshimiwa gũkũ, mũheshimiwa Kĩrago, twacoka kũrĩa county, mathĩna maya mothe tũrona gũkũ tũngĩtuĩka a gũthiĩ na mbere na kũmarĩrĩria na nĩgetha andũ a gũkũ magĩtuĩke a gũteithĩka. I wish to remind all relevant stakeholders the importance of investing and supporting the nursing profession. Nĩ ndĩrenda kwenderithĩria nurses a happy International Nurses Day, na ndĩmere mathiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega ũyũ marutaga, tondũ wĩra ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarĩha no Ngai. Ona magĩkũngũagĩra mũthenya wao thĩinĩ wa thĩ, atungati a arwaru matiĩrĩga gũkorwo na kĩbarũa ta kĩrĩa marĩ nakĩo rita rĩrĩ magĩtongoria mbara ya COVID-19. Rĩrĩ maitho na mwĩhoko wa kĩrĩndĩ thĩinĩ wa thĩ ũrĩ ciande-inĩ cia aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma thibitarĩ-inĩ wa Waithaka Dagoretti gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.